Maria tukuharirie Inooro hwaine. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Mkubali ili sasa tuwe na formal engagement kati ya KANU, si ndio? Ili KANU sasa iwe part of the government of Kenya. President Ruto na Gideon Moi koiguithaniria kurutithania wira thirikari-ini njarie. Ciana igere gukua cigithambira kware-ini cia Muguga Kabete. Thirikari gukinyereria ati ndetete kioneki kia uhandi wa miti bilioni 15. Na gikundi kimwe Kariobagi kuhuthira daipa gukuria miti. Amukira ngeithi cia kwa muthenya uyu wa tariki 10 hwaini wa muthenya wa umuthi uria ni muthenya wa mazingira na ngehoka ati ni watindia thayu wega ni unyitire itemi thiini wa kuhanda miti kundu gutiganite. Twambiririe mohoro maitu andikitwa mohoro ni meharirie wega nigetha gukumenyithia uria gwatinda thiini wa kona citiganite cia bururi wa Kenya. Nie njitagwo Gicimo Joseph, tugukorwo tugiteithania wega na Stanley Kinyanjui niwe mwathiriri na njira ya cieko. Tukabiriria na ripoti yake hakuria arutwo eri a grade ya kenda kuma cukuru-ini wa Muguga Kabete riu ni makuire na ni thutha wa gutobokerera irima-ini rimwe ria Kware iria yenjirwo na gutiganirio gitego kia mai. Arutwo aya mauma na angi na ningi megukoretwo marika mihango-ini ya uhandi wa miti mathie gutubira na niho riu muiritu umwe atobereire na kio kimwana giakua gigithie kumuhonokia. Charles Gikuga wa Kariuki na ripoti ino yake ha. Cukuru wa muthingi wa Muguga Kabete ni uritwo ni arutwo eri a grade ya kenda na aria maraharagiririo gwika kigeranio kia KJSEA tamu ino thutha wao gutobokerera magithambira irima-ini ria Kware cia Muguga. Marikia kuhanda miti metwo parade na mwarimu arikania nao na mera ndikae kuigua kwi mucerio kuhurira thimu ati mwana ndari arakinya koguo we atigire ciana ni ciainuka koguo ri handu ha kuinuka ri magiukire na guku. Kuringana na komanda wa borithi Kabete Peter Kimotho, arutwo aya mauma kihiri na makorirwo marikia mihango ya kuhanda miti cukuru-ini wao no marekererio kuinuka meciria guthie guthambira na niho mutino uyu uhuanikiire. Inaaminika kwamba walikuwa ni watoto wasichana kwanza walikuja hapa kama 10 lakini mmoja wao ndiye aliingia ndani. Na wakati alienda ndani, wakati waliona mwenzao anaingia ndani na ameanza kuzama, wakaona wapige nduru. Ndio kijana akakuja, akienda kuokoa naye akajipata hata yeye amezama ndani. Aikari a itura riri ni moritie ene Kware ici gucithika riria marikia kwenja mahiga niguo itige gutiga marima maria maracoka gucokaniriria mai na gucungirira mitino ta uyu. Andu aria mateithikite na Kware ici ri tuteithanie nao turithuothe turi andu itura tuthike nyambu ici. Juhudi zimeanza kuwekwa kwamba kila mtu ambaye yako na Kware hakikisha wakati amemalizana na Kware yake ameifunika ili tukaweze kuzuilia janga kama hii. Ni janga ambalo haiwezi kubarika mahali popote pale. MCA wa wodi ya Gesha Tigoni Patrick Garuya augite ni makoretwo makiaraniria na arugamiriri a Kware ici niguo guthondekwo mitaratara miega ya wenji wa mahiga Kware-ini cia andu kiumbe. Neguthie kwariria ciothe cie wodi yakwa gutigirira andu acio ni mathika marima macio marikia kwenja mahiga nigetha mundu tu na ndarekore ndara comply tutire mweruhagiria marua to no muhaka tugitire andu aitu na tukigitire biacara ciao. Miri ya arutwo aya ni irutitwo na igatwarwo nyumba-ini ya kuiga miri ya PCEA Kikuyu. Na divers kutoka Kiambu wamekuja na wamefika. Na ni kweli kabisa wakati wamefika mahali hapa wameweza kuingia ndani na kutoa hao watoto wote wawili ambaye mmoja ni kijana na mwingine ni msichana.
Handu-inĩ ha Inoro TV kuma Mogoga Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tukitigana na riboti yake kuma kuria kaunti-inĩ ya Kiambu, riu nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni atarĩirie maria kiama kiu kiharĩirie gũgekĩra a Kenya mangĩkahotana gĩthurano gĩũkĩte. Akiaria hingo ya mũcemanio wa amemba kiama gĩkĩ mwena wa Uhuru Park hamwe na Batoni ya mwena wa mũng'ethanĩro, Kalonzo augĩte atĩ thirikari ĩno rĩu ĩrorete kũnina a Kenya na nĩ kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, na angĩkoya thirikari yũkĩte makamba kũhũthĩria a Kenya mũtũrĩre ũyũ. Nĩ makiri marũmĩrĩria kiama kia Wiper mũcemanio-inĩ wa amemba kiama gĩkĩ matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka akioneka kũrarakwo nĩ ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza kũrĩa ambĩtie na kũmĩruta mahĩtia. Services we never receive, no jobs, no medicine, no food and no relief. This is not taxation for development, it is taxation for the survival of a few who know Ruto. We are a nation with one of the best educated populations in Africa. Yet our young people, bright, creative, and full of potential, remain unemployed and disillusioned. Augĩte mangĩkahota gĩturwa kĩao president mwaka wa 2027 marĩkia gũikũrũkĩria a Kenya thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, magacoka kũnina igoti rĩa waki wa manyũmba ma thogora wa thĩ. We will cut unnecessary taxes such as a punitive affordable housing levy that is nothing short of quindy to steal from Kenyans. We have said time and again, executive order number 1, get rid of housing levy. We will. Oho nimonanĩtie ũrũmwe ũrĩa menaguo kũng'ethanĩra na thirikari gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, makiuga matigũthingithio hoka nĩ gũtetera ihoto cia a Kenya. Mimi sijashiriki in any general election ambaye nimepoteza. I always go to the winning side. Mimi nimepiga hesabu kabisa kisayansi. Nimekaa chini na kalamu na karatasi. Na nimesikiza wa Kenya kwa makini sana. Na mimi nimeona nijipange vizuri. Kwa sababu mimi sitaki kuanguka. Mimi nimepima siasa ya Kenya. Pahali Kalonzo Musyoka atakuwa ndio ushindi itakuwa. But the mood in Africa is such that you cannot serve one term. But you know, it's very difficult to remove a sitting president. I honestly think that nonsense has now been sorted out, and you know what that is. Someone's finger is on our throats. Someone's boot is on our throats. They are exploiting the nation and its people worse than the extractive colonial regime. Maugĩte ũrũmwe wao nĩguo kũmateithia kũng'ethanĩra na ũtongoria wa thirikari ya President William Ruto, na ona mangĩkahota gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũrũmwe ũyũ ndũkenyenyio. Kama formula tutatumia itaelekea na kumsaidia Kalonzo Musyoka akuwe ndio mgombea pekee wa upinzani, mimi Rigathi Gachagua na wafuasi wangu ambaye ni mamilioni nitaunga yeye mkono na kumfanyia kampeni. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Jenga Wabui. Tuthiĩ na mbere na ciĩgiĩ ũteti. Nakĩo kĩama gĩa KANũ rĩu nĩ kĩrĩkĩtie kũingĩra ngwatanĩro-inĩ na kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa mũbango ũrĩa President William Ruto aratwarithia na mbere wa thirikari njarie, na one thutha wake na mũtongoria wa kĩama gĩa KANũ Gideon Moi kunanĩra njũng'wa. Nĩ ndeto yanĩrĩirwo mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa warĩ president wa kerĩ Daniel Moi mwena wa Kabarak gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru, na kũrĩa ningĩ Ruto acemanirie na makiri ma amemba kĩama gĩa KANũ kuma kaunti-inĩ ya Baringo arĩa mekũnyitĩtwo ũgeni nĩ Gideon. Robert Wamaina atinda mwena ũcio.
mucine gwa president wa kere mutigaire Daniel Toroitich arap Moi mwena wa Kabarak Rongai kaunti-ini ya Naikuru. Nikuo president Dagitari William Ruto acerete Jumaa miaraho akiambĩrĩria na kuigĩrĩra ihũa rĩa kĩririkano kaburi-inĩ ga president Moi. Hii Kabarak mimi naelewa sana. Rooms yote hapa kwa mzee, najua iko room gani, iko maneno gani, najua iko dining hall iko wapi, ile mahali tulikuwa tunapangwa iko kona gani, namna hii. President William Ruto ekinyitie guku anyitetwo geni ni mutongoria wa kiama gĩa KANU niwe Gideon Moi na ajumbe a kiama gĩa KANU kuma kaunti-ini ya Baringo. If there is a political party that must mind about what Kenya becomes, it must be the founding political party called KANU. You must be interested on what happens to Kenya. Atongoria ya eri macokire kugia na ngwatanĩro ya kurutithania wĩra guthie na mbere ngirimiti iria irehete kiama gĩa KANU thirikari-inĩ njari iria Ruto athondekete. I looked for my brother Gideon and I told him we need to pull together. We need to work together. I want you to come and help me pull this country together so that we can elevate Kenya. Ngwatanĩro ĩno njerũ ĩgĩũka mwerekera-inĩ wa ithurano nini cia gĩturwa gĩa seneta kaunti-inĩ ya Baringo kũrĩa Gideon anatungata na nĩ arakinyotagĩra rĩu kĩama gĩake gĩkĩanĩrĩra kwĩyeheria kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ thikũ ĩmwe tu thutha wake gũcemania na President Ruto thingira-inĩ wa iregi. Tuko tayari kama watu wa chama cha KANU to have what we call formal engagement ya kufanya kazi pamoja na wewe, pamoja na chama chako na mipango ya kuendelea mbele. Tuko na wewe. Kwa heshima ya umoja huu tuweze kutembea safari hiyo pamoja. Kumana na uiguithanio uyu mweru riu President Ruto akiranira kurutithania wira kwa hakuhi na Gideon Moi kugacirithia uthii wa na mbere wa bururi wa Kenya, akiuga ni wira mararutithania na Raila Odinga undu umwe na President wa kana Uhuru Kenyatta. I will confirm to you here, I have had a conversation with the Honorable Raila Odinga. I have sat down with my predecessor, President Uhuru Kenyatta, and I have explained to him we need to move this country to the next level. And I have looked for my brother Gideon. Ngiribotera Inooro TV kuma Kabarak gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mwaka o mwaka riu thirikari nĩ ĩrerutaga mĩtĩ bilioni 2 ya kũhandwo nĩ mũingĩ na nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 kũngĩgakinya mwaka wa 2032. President William Ruto arutĩte kĩĩranĩro gĩkĩ agĩtongoria bũrũri thĩinĩ wa ũhandi wa mĩtĩ na nĩguo gũkinyanĩria mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie mũthenya ũrĩa ũgũtanyĩtwo kũhandwo mĩtĩ milioni 2. President William Ruto ni atongoretie mũingĩ ũhandi-inĩ wa mĩtĩ kũrĩa anyitanĩire na arutwo a thukuru wa mũthingi wa State House mũthĩ-inĩ wa marĩa matũrigicĩirie na nĩ eranĩire kwĩhotora gwa bũrũri gũkinyanĩria itanya rĩa mĩtĩ bilioni 5 ũgĩkinya mwaka wa 2032. Tunawaomba Wakenya wote, kila mmoja wetu aende katika shule amesomea, atusaidie kupanda miti katika mashule yetu. Tukiwa tunapanda miti vile vile katika sehemu zile zingine zote ambazo tumekubaliana tutapanda miti. Detwere kidiretwo ni mwaria wa thirikari Isaac Mwaura uria ugite gukinyiria riu bũrũri ni uhotete kuhanda miti bilioni 1. Zaidi ya miti bilioni 1.06 imeweza kupandwa na ili kuweza kuwafikia lengo la kupanda miti bilioni 15 kulingana na ruwaza ya Mheshimiwa Rais. Atongoria angĩ a thirikari ni matongoretie mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ kũndũ gũtiganĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mĩhang'o ĩno ĩtongoretio ni Minister wa Ũgendi Rebecca Miano. Mũthenya wa ũmũthĩ ũtengetwo nĩ thirikari, andũ othe maumĩre
mahande mĩtĩ na thimu ya mwaka ũyũ nĩ kũhanda mĩtĩ ya matunda tondũ twahanda mĩtĩ ya matunda ciana citũ nĩ ikũgĩa na matunda ma kũrĩa magĩe na afya na tũkũgĩa na benefit maita merĩ. That is why today's call of Kurudi Primo, returning to our roots, resonates deeply with the spirits of continuity, legacy and responsibility. Othe aya makihinyiriria bata wa kuhanda miti na kumiramata na makiria kuhanda miti ya matunda mathukuru-ini. Kwa muhano maembe na no handa miti 5 miti 10 maembe macio iembe rigurwo ciringi 17 to niguo turagurirwo muti ni waciara maembe igana rimwe wina mbeca cigana Gukorwo miti ya matunda ni go serve purposes nyingi makiria muno thiini wa diet ya ciana citu nigetha ona ciana citu cio na miti ikamenya kweli iyo miti ina benefits nyingi. Nĩ tũracicita mũno ciana cihande mĩtĩ citeithie kũhanda mĩtĩ tondũ manyita culture ya kũhanda mĩtĩ ona mo macukuru no magũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ kũrĩa makorwo magĩthiĩ na nĩ magũcoka kinya mahote ona gũteithia aciari in the backyard ciao makorwo makĩhanda mĩtĩ. Tarĩu nĩ twanjĩrĩirie a project ya ku make sure nĩ twahanda mĩtĩ along the boundaries, mĩtĩ ya matunda, indigenous trees, exotic trees na I will encourage all Kenyans ũngĩenda mũtĩ wa medicinal oro ũrĩkũ come to us nitugukuonia. Uhandi wa miti ni njira imwe ya kurua na mathina maria maraumana na ucenjia wa riera. Gerifotera Inoro TV, Getu wa Maria wa Muigana. Hihi we uhandire igana umuthi tikiria tambe tuikirie ndacokereria tuthie na mbere na mohoro maito ma Inoro hwaini. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tikavagara tigotho ni cio hekare ngimana samba siende kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngimana shafashi ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kavagara. Ni Kenya Bruce na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndiremodhikagiriria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Muriega mareto makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care magĩtwerirĩria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Saa zingine mambo kupata
bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mdari mioyo ikomoreka korona gikeno na hanini ne kuona nigutigirira ni arira riri afati gukena. Mboga ibataraga pH ya githimi kiigana atia kuma 6 kinya 7. Alfati yondoko team aluta inashika wapi jim ni de mauru. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kũringana na rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri rwĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, diapers nĩ imwe cia indo iria cikoragwo cigĩteo na njĩra nene, na nĩ imwe cia indo iria icangagĩra harĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa gĩko thĩinĩ wa thĩ. Makiuga atĩ oro ndagĩka diapers citanyihĩire 300,000 nĩ cicinagwo na ingĩ cigaikio kĩara-inĩ ona kana cikarĩkĩrĩra kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Igeria-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na gĩko gĩkĩ kĩa diapers, gĩkundi kĩa ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie kĩa Green Life kuma itũũra-inĩ rĩa Glucola gũkũ nĩ Kisama Nairobi nĩ mathundũrĩte njĩra ya kũhũthĩra diaper ici harĩ kũhanda mĩtĩ. Wangui nĩ ararĩ mwena ũcio na araharĩria riboti ĩno. Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Mathare wodi-inĩ ya Lakisama nĩ itũũra rĩa Gulukola kũrĩa nĩkuo kĩhumo gĩa gĩkundi kĩa Green Life kĩrĩa kĩombirwo kumana na wendi wa andũ ethĩ kweheria kĩara gĩa gĩko kĩrĩa gĩatuĩkĩte gĩtango itũũra-inĩ rĩrĩ. Watu wengi ambao walikuwa wanaishi hapa walikuwa na dump mahali hapa. So wakati walikuwa na dump mahali hapa, so ulikuwa unapata ndio vijana watoto wengi walikuwa kuja mahali hapa wanaanza kuokota plastiki. So tukaona wakati tulipokaa chini tukasema the first thing ambayo tutaanza ni kutoa hii dump site. Ndio twautire kwe mwaka. Kushiba. Nyothe ya kushiba thio gakora makonia makuo. Nginya heko ndo twathi kuragia nginya ciana. Niguo hana. Rona riu uguo riu andu magera raini iyo ndungiagerire riu magioka magitheria makiruta takataka ciothe nginya takataka yateagwo na kuu maruti wira muritu muno. Meheria kĩara nĩguo moereire kũhanda mĩtĩ na marĩ mĩhang'o-inĩ ĩno nĩguo mathugundire njĩra ya kũhũthĩra gĩko kĩa diapers kĩrĩa kĩamagiyĩte amuona magĩcina ndogo yakĩo no yathũkagia rĩera. Kwa napata at least hizi diapers ziko karibu kila mahali, karibu community yetu. So ndo tulikaa tukaona hii diapers inaweza fanya nini. So tukakuja tuna wazo tukasema wacha tujaribu tuone kama tunaweza panda nayo miti. Kwa sababu tulikuja tukaangalia kwanza hii diapers kwanza ni kinyesi. Hii kinyesi ikiwekwa ni mbolea. Diaper yo wona waikira mai ni kuiga mai. Ni ota kuiga mai hakuo muri mugima. Ndu go giteria mai diaper ni reko ikikata yeheira hau na mutoka ciara. Nituaga diaper konda ikomi tugathirukiria muti tukahanda muti tukaiga diaper round na tugathika. Riu diaper ona waita ndomo ya mai mauma yukaga kuo muri mugima. Matwĩrĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩtĩ ĩrĩa makũrĩtie orotiga ya matunda mahũthĩrĩte ũtaaramu ũyũ wa gĩko kĩa diapers na nginya nĩ moereire gũthomithia mũingĩ njĩra njagĩrĩru cia gũte diapers kũrĩa ona rĩmwe mamatwaragĩra iria theru nĩguo mamaigĩre iria hũthĩku. Nĩ ũtaaramu matambĩtie kũrĩa guothe mathiaga kũhanda mĩtĩ magĩtwĩra rĩmwe ona mationaga diapers njiganu cia kũhũthĩra kũhanda mĩtĩ. Huwa tunakosa zingine diapers. Sasa already tumeshatoa dump site mingi kwa kijiji. So huwa tunaenda at least inabidi tunaenda extra mile kwa other villages ambao labda wana dumps anyhowly. Wĩra ũrĩa makĩambĩrĩria mwaka wa 2020 wonekaga tarĩ kĩrĩma kĩnene rĩu nĩ ũtuĩkĩte wa kũguna mũingĩ makiuga mũtũrĩre wao nĩ wagarũrũkire na njĩra matangĩecirĩtie. Natiga nĩ tarĩ uru tuokire kumomorerwo.
Hai, tugukorwo tukiamukira riboti yo na njira nene thiini wa ithaa ria thaa ithatu. Na andu 20,754 nio meyandikithitie ta aikia a kura thiku 11 cia wandikithio uyu uria uratwarithio na mbere ni commission ya IEBC guku bururi-ini. Kuringana na riboti iria IEBC marekereirie ni ati ugikinyiria muthenya wa Jumatano andu 3,207 nio meyandikithitie kura ciao, na ningi andu 61 magathurima maundu megie maundu mao register-ini ya wikia wa kura. Na ripoti ya IEBC. Aya, tugithie na mbere na ati ni murigo wa ciari gukorwo makiriha wanangi uria ciana ciao ciarehera thukuru na ni thutha wa migomo. Ino ni miario ya minister wa githomo guku bururi-ini Migos Ogamba uria uritie aciari nginyanagia arutani anene guthikagiriria mateta ma arutwo na kumethera kihonia hingo iria marenda kugoma. Minister wa githomo Migos Ogamba augite murigo wa kuriha hathara ya migomo iria macungiririo ni gucina, kuiya kana guthukangia indo cia mathukuru irikagiria aciari othe a thukuru ucio, kuona nio mabatie kwaraniria na ciana ciao mbere ya maundu maya makinyite hau. That happens, then the burden becomes the parents because they will have to redo those facilities that have been destroyed. We also ask the parents to engage with their students, their children, so that they encourage them when there is an issue to have those issues discussed in an amicable way so that we do not reach the level of destroying school property. Arimu anene na arutani oho matitigetwo na thutha makiurio guthikagiriria mateta ma arutwo na kumethera kihonia mbere ya wanangiki wa indo kuhanika mathukuru-ini. The principals and head of institutions is to engage the students and the learners where there are grievances so that they are able to deal with those challenges before the students reach the decision that for them to be heard they need to destroy school property. Akiaria iguru wigie mugomo wa arutani mathukuru ma university, Ogamba augite miario ni yambikitwo gatagati ka arutani aya na thirikari. Thina munene ari komisioni ya kuramata mishara ya aruti a wira SRC oro hamwe na arutani aya university, kuona kuringana na arutani marauga thirikari ena thirĩ wa ciringi bilioni 7.9, no kuringana na SRC irauga ena thirĩ wa ciringi milioni 624. But we've encouraged them to advise their members to go back to class because now we are talking and we are looking at the figures because it's a question of determining how much of the 7.9 billion is outstanding. According to SRC, they say it is 624 million. 7.2 billion has already been paid according to them. Maya mahanikite ore ruhonge rwa githomo rukoretwo na mathina kihiri kumana na migomo ya arutani a university, wagi wa mbeca mathukuru-ini ma sekora na ma muthingi, murigo wothe ugiikirio aciari. Handũ-inĩ ha Inooro TV etagwo Gitonga wa Wambui. Na riboti ĩngĩ ĩratukinyĩra ya kĩeha nĩ atĩ Charles Ndung'u ũrĩa nĩ mũikari ningĩ wa Bama Nairobi, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na ũrĩa tũramemerekirie kũũra gwake mũthenya wa ira kuma tarĩki 2 mweri mũhĩtũku, ũkĩrĩkana atĩ rita rĩake rĩa mũico kwaria na mwarĩ wa nyina augire atĩ nĩ anyitwo nĩ maobithaa a borithi, na nduthi yake marauga atĩ yonekete ceceni-inĩ ya Kayole rĩu nĩ akuĩte mwanake ũyũ. Kũringana na riboti ĩrĩa twamũkĩrĩte kuma kũrĩ famĩlĩ yake, mwili wake nĩ wonekire mocarĩ-inĩ ya Mama Lucy, na nĩ thutha wa aciari ake gũkorwo makĩgirĩka gwa kahinda ka mweri ũmwe, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie ciũria cia nũ ũramũragire. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na kwenjera riboti ĩno makĩria. Riboti ya kĩeha tũragĩkũmemerekeirie o kiumia-inĩ gĩkĩ na tũgũkĩhoka famĩlĩ yake nĩ gũkorwo ĩkĩona kĩhoto.
Mutaratara wa githomo wa CBE na uria wathugundirwo na ukirugurio guku bururi-ini mwaka-ini wa 2017 riu ni utanyitwo guthukira arutwo na ugi wa kuhuthira moko na hakiri aningi gukuria taranda cia githomo kiao na oho ningi kuiganira mbica-ini ya mabururi mangi na maria mahuthagira mutaratara ota uyu wa CBE na riri itigaritie o mieri minini ikereka ria mbere ria arutwo a CBE maingire grade ya 10 aciari oro hamwe na arutwo amwe mari o nduma-ini iguru rigie mutaratara uyu uria uratwarithio na mbere na kuria werekeirie arutwo wa Mbui wa Macharia ena riboti na makiria. Mutaratara wa githomo wa 844 waugirwo horo guku bururi-ini mwaka-ini wa 2017 thutha wa kuhuthika kwa miaka 32 mubango wa CBC ukirugurio uria riu unanitio CBE. Mutaratara uyu wathugundirwo guthukira arutwo na ugi wa kuhuthira moko na hakiri gwika maundu no na kurimira ugi wa kwirugamirira turia turacorerwo mbica ni Mary Kariuki uria ni mutaramu wa githomo giki gia CBE. Wana manyita the skills, the competences iria irendekari then ciana icio na ciathie njai igukoreri much easier for o mahote ku gel na bururi ungi kana na githomo kia bururi ungi tondu approach ni the same megwiciria horo wa no kinya tumenye uria tugu communicate uria tukwaria no kinya tukorwo na teamwork, group work, executive collaboration. Ona thengia wa mubango uyu gutungwo ni mihinga na makumbi maingi o gwakia gwatuka wathugunditwo na mawega mama ma kuiganira mbica-ini ya thi ta mabururi maria mangi ni tukungia haririo makiria. Yes, na again juge kwanza kuri arutani ni magia haririo mero system ino turoka riuri oniguo murithomithagia na murutani ucio akorwo na confidence agithi guthomithia then tutiagirwo gwiciria horo wa githomo quality ya githomo igukorwo ri njaga fiu tondu tutimati haririirio ri matiurie tu ati critical thinking ri mwana akuria kiuria ri actually ni ku learn learn uni ugukora mwarimu uri kiuria ta kiu ni mwana ri akona mwana uyu arageria go challenge arageria gutwa ndiwe no coke utare thiini wake ona kene aramenya ati system ino ndirira ingira thiini wakwa fiu. Maona yo riboti no tugukorwo tugikurehera na njira ndaya thiini wa ikereka ria thaa ithatu. Minister wa Urangeri Soipan Tuya riu ni arutire mukana muingi na maabitha a mbiraru aria mari na mucoro wa gukungia ungumania thiini wa mihango ya kuoya andu ethi na aria maranyotera kuingira thiini wa ruhonge rwa mbiraru guku bururi-ini. Akiaria hari kaunti-ini ya Narok, Tuya ni ereire muingi wa bururi ati mihango ya woyani uyu iratanywo kuhurwo cabi Jumatatu yukite nginyagia tariki 25 mweri uyu wa 10 na igakorwo iri na uigiriririki na waragania ni uge ukinyireirio ni munene wa mbiraru guku bururi-ini General Charles Kahariri uria ningi wariirie maabitha a mbiraru cikaro-ini nene cia mbiraru guku bururi-ini akiuga ati mwihoko wa muingi hari mbiraru umanaga na waragania hari woyani. To urge Kenyans, we have seen a huge turnout of applications of the various cadres that we are recruiting, which is good, seeing our young people fronting themselves to serve their country. But I want to address the concerns that have been raised over the years about the corruption that exists within the recruitment process. Recruitment and getting admitted to the Kenya Defence Forces is free of charge. You must not pay even 1 shilling to get your position. Tuthie na mbere na gicigo kia ubunge gia Kinangop ni gitanyitwo gukorwo makigunika na waki wa barabara makiria cia rami na one thutha wa kandrathi ya gwaka barabara ya kwa haraka guthie rwa Nyambo guthie nginya kwa Karangatha wodi-ini ya Nyakio kwiranirwo ni thirikari. Muingi ni ugite ati ukinyaniria wa tabarira yo ni ugukuria matura mao na njira nene muno makiria toria Simon Gure aratutariria. Hindi iria President William Ruto erega gucera kaunti-ini ya Nyandarua ni erega guthingatwo gukinyaniria waki wa barabara ya kwa haraka rwa Nyambo Karangatha nginya Kinamba na riu kiraniro giake gikirie gukinyanira thutha wa kandarathi ya barabara iyo gucabithio ngatheti-ini kiumia giki. Mheshimiwa Kwenya natitikanite nayo na ihinda rigakinya ria gutuika ni eka atia ni ahetukio ni tukoretwo na ihoya inene muno tondu barabara ino itu ni tukoretwo tukirigwo ka ni ya kauti kana ni ya national no ihinda ria Ngai ni rirakinyirira tuika riu ni gwika atia ni gwikirwo rami andu ni magikenete na tugacokeria Ngai ngatho na tukera Mheshimiwa akinyira handu.
Barabara ĩyo nĩ yũmbĩte mũthingi mũnene wa ũkui wodi-inĩ ya Nyakĩo ĩrĩa ĩkoragwo na umithio mũnene wa irio, aikari magĩtarĩria matanya mao na barabara ĩyo yekĩrwo rami. Ĩrĩa no barabara ĩno nĩ tũgĩkĩte mũno o ihinda tondũ ĩikaraga ĩkagĩa marima tukaga kumĩria irio citũ ukona ngai no kwa maira kwa magutia andũ agũtindĩka akũguci matinga rĩu no tũthire gwetha ngorori ĩkuĩte irio ogo nĩ mũndũ gũtwagwo thibitarĩ ukona barabara nĩ yenjekire rĩu ĩkagĩa na mathĩna maingĩ mũno rĩu gwĩkĩtuka nĩ gwĩkĩrwo rami no tũigue twĩ mbere rĩu maũndũ nĩ magũkĩhũtha nĩ tondũ gwakorwo na rami nĩ tũrĩhotaga kũgũrĩrwo irio na thogora mwega nĩ tondũ gũtirĩ na mĩhĩnga ĩrĩa ikoragwo ĩkĩhĩnga ngari. Barabara ya kuma Njabi-inĩ gũthiĩ mũciĩ kwa njorua ya Mau Dedan Kimathi nginya ndemu-inĩ ya Sasumwa onayo ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gwĩkĩrwo rami. Kinya kĩhingo-inĩ gĩa Sasumwa Dam kinya thĩinĩ nĩ tũgũcokia ngatho mũno tondũ nĩ tũkoretwo na thĩna mũno andũ a itũra rĩrĩ nĩ makorwo na thĩna mũingĩ mũno no na barathi makiugaga atĩ barabara ĩyo ndĩrathiĩ kanĩ ũndũ wa marima. Ĩyo nayo ngona ĩna ĩteithio mũno thĩinĩ wa Njabi-inĩ itũ tondũ nĩ gũtũma andũ arĩa mena kũrĩa ndemu mũico mahotage kumĩria nginya iria rĩao makaumĩria irio ciao na nginya ona akũrũ arĩa mena kũrĩa ingĩ marabatara gũtwarwo thibitarĩ marĩtwaragwo hatarĩ na ihinda rĩa gũteanga. Ũguo ngona hau hena ũteithio mũno na maya mothe no ũndũ wa mũhecimiwa witũ Kwenya. Maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ kahinda-inĩ karĩa gatigarĩte atongoria arĩa athure nĩ mekũhingia ciĩranĩro iria meranĩire mwaka wa 2022 nĩguo matũra mao magĩe na ũgarũrũku kũhĩtũkĩra tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere. Tarĩu kuma haha gũthianga nĩ ũhũthagĩra ndagĩka nyingĩ mũno nĩ marima bara maĩ no karami gako nĩ tũgũkena mũno tondũ rĩu nĩ ndagĩka gũkinya handũ tũgũkena mũno. Okorwo nĩ biacara ici citũ nĩ ikũpanuka tondũ andũ othe arĩa agũri a irio nake othe marĩũkaga mwena ũrĩkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nayo Shabiki.com rĩu nĩ tugĩte Simon Irũngũ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a na ciringi 537 magana 962 rĩtambo na thia ũhotani harĩ super jackpot ya ciringi milioni 100 nĩ thutha wake gũkorwo akĩratha mbĩtĩka 15 harĩ mbĩtĩka 17 ũrĩa kwagĩrĩire. Injinia ũyũ mũhurũku wĩra augĩte atĩ mbeca ici makĩria ma nuthu milioni nĩ cikũmũteithĩrĩria kwĩbanga rĩrĩ arĩkĩtie kũhurũka wĩra wake. Aikari a itura rĩa Kĩang'age kaunti-inĩ ya Murang'a maumĩrĩte gũkũngũĩra ũhotani wa Irũngũ. Ĩndĩ to gũkũngũĩra tu kuona ona nĩ matugĩtwo na iheo ngũrani ta bagi na shati cia Shabiki hamwe na iheo ingĩ. Rĩrĩ mwago wa Shabiki na Jamii ũrahungura matũra-inĩ gũthomithia mũingĩ bata wa ũmenyereri barabara-inĩ. Irũngũ ũrĩa nĩ ithe wa ciana ithatũ augĩte ũhotani ũyũ ũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kuona nĩ ũkũmũhotithia kũhurũka wĩra na thayũ. Wewe ni shabiki mchezaji sugu. Sasa wewe lazima project itamalizika kwa sababu tumekutembelea. Mimi nakwambia ujui ile kitu nakupatia. Mwago-inĩ ũyũ atwarithia anduthi no matugĩtwo na reflectors iria ikũmateithia makahota kuonekana wega barabara-inĩ na kũnyihia mũtino. Irũngũ arathakire mũthako ũyũ na ciringi 99 tu. Ũmũthĩ ũyũ ndĩ haha ndĩ mũkenu mũno tondũ thutha wa gũtha gĩothi kĩu nĩ ndĩhotanĩra nuthu milioni na 37 igũrũ. Na gwitũ nĩ gũkũ mũciĩ nĩ gũkũ nĩ Murang'a na nĩ ngenete mũno. Shabiki na Jamii hamwe na Shabiki.com mahũthĩrĩte kanya gaka kũnyitanĩra na mashabiki ao matũra-inĩ makĩmerĩra meke makĩria ya ũhotani kũhetũkĩra rũrenda rwa www.shabiki.com na app ya Shabiki thĩinĩ wa Play Store. Kwoguo ngũmũria andũ aitũ mũthiĩ na mbere na gũthaka super jackpot ya Shabiki nĩgetha mwihotane. Ani ngũthi na mbere na gũthaka tondũ ndĩrenda hotane jackpot ĩno ya igũrũ ya milioni 100. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Francis Garuya. Haya, gathigũkũ gake nĩ gagĩthondekirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kanjikĩrio ro rĩngĩ ndacokereria kũrĩ we mwendi wa mathako. Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ.
rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia Megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Uri mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480 Kamakis nĩ 1,000,000 ona kuonya hururu gwa Kong'o nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Murega, njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marĩ. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria broti ciao cia Kĩthioko na ngĩthana nao na makĩndwara site visits. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire broti ona ndĩrenda nĩmage njogo na mboco nĩndagie na wholesale. Eni, njĩtagwo Benson Monana, director Fahari Homes. Na ndĩhaga kũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160. Broti tũkũigĩire wega, ciĩna ready title. No ngenda gũciona, tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcerere Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes, me sawa. Tũingĩre iharo-inĩ na mũthaki wa golf Rose Catherine Nduku aratara rĩu akorwo akiumagara herekeire bũrũri-inĩ wa Misiri kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Soma Bay World Golf Cup. Catherine agĩire mweke ũyũ thutha wa kũgiginyana na njĩra nene na augĩte atĩ nĩ arenda gũcangararithia bendera ya bũrũri wa Kenya. Ngucanio ici nĩ cia kiumia gĩũkĩte. The Soma Bay World Golf Cup is that I first played at Karen, and we played about 150 players, and this has been going around other clubs. Amongst them is Muthaiga and many other, and we finally did it at Sigona, where I scored 44 Stableford points, and the second winner was 41, so I was 3 points ahead. So I have been in a similar tournament last year. I went to Turkey during a Turkish Airline World Golf Cup. I represented Team Kenya. We played 197 competitors, and Kenya came number 5. So this is the second one. I am happy that it is me, Rose Catherine, representing the country in this particular one because I have experience from last year. So hopefully this time I can do much better, and then I can improve from number 5 onwards, hoping to bring the big trophy at home. For you to play good golf, you must be relaxed. I have put a lot of effort both at the range, at the chipping green, and also at the putting green. So I feel I'm prepared and I'm ready to represent our country. So I have learned discipline, I have learned mental focus, and I would wish to those that I inspire, and especially the Junior Golf Foundation, that you practice and you'll be able to go far and you'll be able to represent the country elsewhere
over and across the board. The Bible speaks a lot about Egypt, so I'm looking forward, other than the golf and the social, I also look forward to travel a bit. Hau neho tugukinyia muthia wa mohoro ma ino roho ine ne ngatho no ukiririkane tugucemania thaa 3 na umuthi ari thiguku tugukorwo tukiaria ciegie mbeca cia nyota kana ici ciraheo ayuthi na PS wa hinya guku bururi-ini Alex Wachira. Tucemanie githaa kiu ni njitagwo Gicimo tuma na Kinyanjui.